Thutha wa mũingĩ na atongoria kũria tabarĩra ĩrĩa ĩratwarithio na mbere nĩ kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Msosco ĩgiĩ waki wa kũndũ gwa gũte gĩko gĩa taũni itiganĩte Murang'a ya mũhuro ĩkorwo ĩkĩrũgamio, rĩu nĩ kũgĩte na mũcemanio wa hamwe na ũrĩa ũrekinyĩtio nĩ atongoria matiganĩte, mũingĩ, atongoria a ndini gatagatĩ ka anyiti itemi matiganĩte. Na thutha wa gĩikaro gĩa kwaranĩria na kũria ciũria itiganĩte, atongoria metĩkanĩria tabarĩra ĩno ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kuona nĩ yambĩrĩirie, gũkũ makiuga thĩna mũnene ũrĩa ũgũmĩire mataũni maingĩ Murang'a ya mũhuro merekeire gũkinya mũthia. Na tuge nĩ gĩkeno kĩnene atĩ nĩ twahota gũcokanĩrĩra na tuige tũiguithanĩrie atĩ mũrandi ũcio ũthiĩ na mbere. Tũkiuga mũno ũcio nĩ mũrandi wagĩrĩire nĩ gũka tene tondũ nĩ tũkoretwo na thĩna mũno wa gũte gĩko gũkũ, tondũ gĩko gĩa gũkũ Keno na taũni ici hakuhĩ gĩtwaragwo Thĩka. Na rĩngĩ ũkĩaria na andũ a gũkũ arĩa mena biacara, rĩngĩ nĩ maratwaraga gĩko makĩkĩraga kuoyo na igathiĩ igĩteagwo na gũkũ barabara. Gũkũ Maragwa shopping center ciothe nĩ ciagire, akorwo nĩ thibitarĩ ĩrĩa ya Maragwa Ruro, gũtirĩ kũndũ gũkoragwo gũgĩteo gĩtĩ gũgĩteo gĩko. Na rĩu ndagĩka ĩrĩa Maragwa thibitarĩ gũtakoragwo gũgĩteo gĩko, ndagĩka ĩno nĩtũrona nĩ hena solution yũkĩte kũndũ gũkũ gwitũ, na no njuge Ngai amũrathime na eke wega mũno. Nĩ tuona tũtingĩũraga mwana mũciare na mwana ũngĩgimara na ateithie andũ nĩ ũndũ wa tũhĩtia tũnini. Rĩu koguo nĩ twarĩrĩria wega na tuona atĩ maũndũ marĩa manini mangĩkorwo mararĩ na igeca marĩa MP wa Maragwa arakoretwo akĩ raise, nĩ tuona maũndũ macio nĩ pertinent, nĩ maũndũ ma bata, no ningĩ ona marĩ ma bata matiagĩrĩirwo kũgiria mũrandi ũcio ũthiĩ na mbere. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Maragwa Mary Waithera kana wa Maua akĩoneka kwaga kũiganĩra na ũrĩa kambuni ĩno ĩngĩaka tabarĩra mũgũnda-inĩ wa mũndũ kĩũmbe ene matoĩ, ũndũ ũrĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa Msosco augĩte mũgũnda ũyũ akorete ũkĩhũthĩrwo nĩ ministry ya maĩ hau kabere, gũkũ CEC wa maĩ Murang'a Sarah Masika akiuga wabici yake nĩ gũthũrima ndeto ĩno na kinyi. The land belongs to us and we were not even asked and we have not given any consent. And therefore, there is what the family is doing towards this facility because it has been built on a land that does not belong to the county government and it does not also within what was put here, and it never came to be. On the issue of the land, I came to Msosco in 2009 and I found that land being used by the Ministry of Water, and it was one of the things that was handed to us. Mwena-inĩ wao NEMA maugĩte harĩ bata mũingĩ ũkuruhanio na njĩra ĩgwete na meciria mao mathikĩrĩrio, gũkũ rũhonge rũrĩa rwĩhokeirwo mbeca cia gũtwarithia tabarĩra ĩno na mbere rwa Trust Fund makiuga kũrĩ na tabarĩra ingĩ maratwarithia na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ iraguna mũingĩ. The decentralized treatment facility project, actually, we've done it in 34 counties within the 47 counties that we have. So you can see we are remaining with a few counties to also do the projects. Na kuona mũingĩ wa Sabasaba nĩ ũretigagĩra rũĩ rwa Sabasaba rũtigathũkio maĩ, rĩu mũrũgamĩrĩri mũnene wa Athi Water Peter Kĩhũngi augĩte maĩ marĩa marĩcokagio rũĩ marĩkoragwo marĩ matheru kuona marĩambaga gũtherio. Maĩ marĩa mariumaga treatment plant, na no nyende andũ arĩa makwaria marie na facts, nĩ maĩ matheru kwĩ maĩ marĩa me rũĩ. Koguo ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ tũraruta maĩ matheru kwĩ marĩa me rũĩ. Ona kũrĩ ũguo, atongoria nĩ mahoetwo meherie ũteti ũtarĩ na umithio tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere, amu ũteti ũyũ waga gũcũngĩrĩria tabarĩra nyingĩ kũrũgamio. He bata wa gũtigĩrĩra ũteti ũrĩa ũtakoniĩ na ũrĩa ũtararehe maendeleo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩraihanĩrĩria naguo biũ, na nĩgetha andũ aitũ mateithĩke, tondũ nĩ kwĩranĩra twĩranagĩra ciĩranĩro tũkĩhoya kura, no ĩndĩ ningĩ gũtingĩgĩtuĩka ningĩ harĩa ũteithio wonekera wa andũ arĩa matũheire kura atĩ na ithuĩ nĩ hĩndĩ itũ ya kuoya kanua na igũrũ gũtigĩrĩra atĩ nĩ twahũra mĩrandi ĩrĩa ĩngĩtuĩka ya gũteithia andũ aitũ. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma kaunti-inĩ ya Murang'a, niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.